Ceceni cia guikiria kura guku kaunti-ini ya Embu ni irikitie kuhingwo riu na utari wa kura niguo urathie na mbere. 39 38 Hussein Muteti 3 Ceceni cia hingwo mathaa-ini ma hwaini hihi kuri gutuku muno ni gutuika komwe gwa guikiria kura gukwambiriirie gukite muno. Nituguthie na mbere kurumiriria utari uyu wa kura o uria gukorwo ugithie na mbere kuma guku ceceni cia guikiria kura o nginya tallying center iria gukorwo icigo-ini cia ubunge ta guku gicigo-ini kia ubunge kia Manyata kura icio gukorwo igicokaniririo kuria gucukuru-ini wa anake wa Kirimari mwena wa Runyenjes na kura icio igukorwo igicokaniririo cukuru-ini wa Kieni Girls na kuria mwena wa Mbere South kura icio igukorwo igicokaniririo kuria Rweka Social Hall. Ririkana ceceni ici nocio maratathi na indo cia guikia kura cikuigitwo rucini itanacoka gutwarwo thutha wa kuma tallying center icio cia icigo cia ubunge kana icio maratathi ma guikia kura makuigitwo kura icio ciothe ni igucoka icokaniririo ciothe ningi itwarwo tallying center ya county nigetha icoke itarwo ciothe rimwe na kuma kuu tallying center yo nene iria igukorwo kuria cukuru-ini wa Kangaru kuu nikuo maumirira ma githurano giki magukorwo makianirirwo. Mamwe ma mathina maria monekire githurano-ini giki ni ati ceceni imwe citiuma na maratathi maiganu rucini undu uria kwambite kurehe kigagae hanini andu matanacoka kuiguanira mambiririe na maratathi maria maumaho no ni kuri ceceni citano na maratathi ona manini ta kuria mwena wa Mbere South ward-ini ya Mbeti South kuma na ceceni imwe igiri 11 citauma na maratathi ona manini ma guikia kura na koguo ceceni icio citinahingurwo ona gutuika ni gugutwikite ati andu mauma ceceni icio no metikirio hihi maikie kura ceceni iria ikuhiriirie undu uyu ndunahota gukinyirika na njira njega tondu ririkana watho wa githurano ni ati mundu aikirie kura haria andikithitio amwe ao ni magukigeretie gucera ceceni-ini itiganite na ibande ciao hihi no undu ucio ndunakiona ndunagikihota gukorwo ugikinyanira nduria twani atongoria mwena ucio makiuga atiriri gitiuma kihota gukinyanira kuona kuri na kura nyingi muno ciurire kuu mwena wa Mbere South. Tuguthie na mbere guikara guku kaunti ya Embu tugieterera maumirira maya ma kura ici ciakirikia gutarwo na no tugugithie na mbere na gukumenyithia uria maundu mahana kuma guku kaunti-ini ya Embu ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.